Himurio njerekeria ngoro yaku, maitho maku makenagio nĩ njĩra ciakwa, ngoro yaku ĩngĩgĩa na ũũgĩ ũrĩa wa ma, ngoro yakwa onayo no ĩgĩkene, higo ciakwa no icanjamũke rĩrĩa wĩ mũrũngĩrĩru, mũrũ wakwa kĩrĩa ũkĩ tondũ nĩ mwega, ũrũme mũruru waguo ciamĩrwo nĩ mũrĩo, kĩmenye ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo camaga, na kĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ gĩkahinga, nĩ ũgakorwo na thutha mwega wakorwo na ũũgĩ wa ma. Ndũkanatuĩke warĩa mang'athanagĩra, arĩa matuĩkaga mathenya ma andũ arĩa angĩ, tondũ wa mathiri ũngĩaga gĩa gũkarĩha, nĩkĩ kĩngĩgiria ũtunywo ũrĩrĩ waku, ũrĩa ũkomaga menya ndũkanatuĩke mũhoi wa toro. Nowe Ndũĩ ndarikana rwĩmbo rũu nĩkĩ? Nowe ona ngũragia atĩ nowe we nĩwe wekaga supplying ya CD ĩyo. Ũraiga atĩa? Kai CD ũreci ndamĩendete Mombatha. Bathe macambĩki makwa maingĩ nĩ ma Mombatha na Mwea na Embu. Ona ndigagwo atĩrĩ kaĩ Mombatha ũyũ nĩ gũikara waikarĩte kuo kana? Niĩ ndirĩ ndaikara kuo na macambĩki makwa maingĩ nĩ ma Mombatha. Tondũ na Ngai akũrathime tondũ nĩ ndokaga ona itarĩ mbia Kakũnengera. Ũkanengera. Bata no ngorwo tu ndĩ na mbeca cia kũgũra empty. Yes. Na parking. Na nginya akinyĩte handũ kona tarĩ niĩ nyinaga rĩmwe nĩ kũrwenda. Na ndiaumire ngũrĩtie kaĩ harĩa hathire atĩ. Nĩthirĩ. Tũtingĩhota kũgũtara. Hage buko ngĩkiuga atĩrĩrĩ director. Imenya ndũkanegwatanie na inyui cia njohi, ona kana andũ arĩa metagwo ndĩa nyama, nĩ gũkorwo mũnyui njohi no rĩa kĩrĩi, acio makinyaga rũcinĩ gũkĩara, mũrũ wakwa ũgũta wĩhumbithagia mũndũ matangari. Atĩrĩrĩ makia ciugo icio ndaheagwo nĩ mami. Waririkania ĩrathiaga Mombatha kwarĩ iya tu nĩ tene hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ supplier ũrĩa no menye bado ũririkane rĩrĩ nĩ ndarĩ supplier ũrĩa mũnene mũno ni mwĩna rĩrĩ mwarĩ we wa tene ndũĩ nake nĩ athiaga mobile mũno wa tene ndagĩtarĩ matiũka thutha wakwa Jaku etagwo Mathayo mũkũrinũ ũrĩa wetagwo Mathayo na nĩtũracemanĩtie nake athire kũ Mathayo Mathayo tũracemanĩtie nake nĩ sawa na ndĩciragia Mathayo nĩ athire tũracemania ndĩraria ũhoro wa last week na ariko no ndĩmone no ndakoragwo gũkũ Nairobi no nĩtũracemanirie na Mathayo na ariko no ndĩmone ndĩmũgeithie Mathayo ngwĩciria nĩtũkũheana namba citũ tũkĩrĩkia nĩgetha angĩcemania na video ĩno rĩ nĩ to thimũ angĩkũhũrĩra no thimũ ndaririkana andũ metagwo Mataiti kũrĩa Naikuru mũthuri warĩho na nĩ twathiaga kwa Mataiti twatwara kaseti ĩrĩo nĩ kaseti ĩni ti kĩrĩa ti nyamũci CD ciagĩũka thutha kaseti agakuoera kaseti ta magana maigana merĩ acoka kuora seti hau coka na hĩndĩ ĩyo ndũkarigana wĩ mũhũre seti kwa Njoroge harĩa igũrũ kwa Taiga nĩ mwegega nĩ atũrĩha Njoroge nĩwe General warĩ General na General nĩ ahurũkire ngwĩciria mwathani arahurũkia ũhoro handũ hega ahurũkia ũhoro na General nĩ arĩ mũthuri mwega ndarĩ kĩaga rũngĩathire hau ũtarĩ tigiti ya kũime angĩkorwo he mũthuri warĩ mwega wendi-inĩ wa kaseti nĩ General etagwo General nĩ General agĩcoma akĩgĩa na mwanake o mwega warĩ mwega etagwo Ng'ang'a we nĩ wakorire Ng'ang'a ĩni no ũkĩnjũria kana ndakorire Ng'ang'a we kaĩ tũtakĩrĩ andũ a bata mũno acio kaĩ ti andũ arĩa makĩnjũĩ mũno na Rutinu ndakĩrĩ o kuo Taiga ithe wakuria na nyina wakuria ti arata akwa mũno nginya Njogu ndagĩtũra kwa kuria mũno na tũkũ ithe na nyina wakuria nĩ meroragĩra mĩtambo ĩno matingiaga yaku mĩhũrani mũno ĩtagwo Kenya Kĩrĩitina nĩkĩo kĩigaga ĩrĩa thikũ ici rĩu nĩyo ĩkĩrĩa kaĩ ũthiaga atĩ atĩrĩrĩ we wandirikania nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩyo noguo mũini ũrĩa wetagwo Regina Yesu nakupenda na ndiũ nĩkĩ atarĩ aroka nĩaranjĩte nĩarenda gũka tũtikĩmũcaria kwa vile ulishinda na nĩ Regina okaga tũkarũgama Naikuru ithuothe
Mugikaze. Nginya nie ngathi kumwirorera. Queen of the year. Regina. Turaririkanite. We urathaka na Regina, we kwanja urathaka na Regina we. Na hindi o kwanja Korathondeka ndiratheka. wakenire tucindi twake twaima billboard. Nĩ ithuĩ twendagia billboard. Nĩ ithuĩ twendagia piracy ya Regina. Ati? Nĩ ithuĩ twendagia piracy ya Regina, nĩ ithuĩ twendagia piracy ya Njenga wa Cũcũ, Rũĩ Rũnene. Ciakiumĩte nginya ndĩrona Jerusalem. Ciumĩte nginya ndĩrona Jerusalem ya nyina wa Mwangi. Ngiraga. Ona gũkĩrĩendagia ta ngiraga. Gũtirĩ. Twakĩmagweta mũno haha. Ndona nginya aidia arĩa tene ta ngiraga rĩ. Ona andũ we wariganĩrwo nĩ nyina wa Kenyua na ithe wa Kenyua Arumasi wa Nderi. Ndeciria atĩrĩrĩ. Akenyua thimũ. Ndeciria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩkoragwo handũ. Angĩkorwo mũthĩ nĩ ngiraga ũikaraga gwakĩ ũguo. Ndakona kilo nyingi, akona kilo cia ng'ombe. Na nĩ 700 kilos. Nĩ aroka haha. Nĩ ũramũrehe haha. Ni obvious. Obvious. Ngiraga kĩrĩ base yakwa. Ya turu kwanja. Nĩgatũria aini mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo magũraga tũrathi tũrĩa twetagwo for original. Ndirakĩririkana rĩu. Magũra billboard magathi magekĩra tu. Ĩni ndirakĩririkana. Ona tũtiagĩ printagĩra na computer. Magakĩrũgamia Naikuru nĩ tao Agathiri nĩ Waititu. na nĩ twakorwo twamũririkana twĩna mũini wa tene nake ndiĩ kũrĩa atũraga etagwo Isaac Thuku. Ngũyaũra. Tũrarĩ nake haha na tũraria ũhoro wa aini acio othe. Gathirini Waititu. Gĩtĩo nĩ kĩagu. Na karũmbo gake na nĩ rũinagwo mũno rwĩmbo rũu mũno nĩ andũ wĩnagwo atĩ Jesũ aguranĩrio nĩ ngakena. Jesũ aguranĩrio nĩ ngakena. Jesũ aguranĩrio nĩ ngakena. Ndarĩgera Mwathani na maitho. Ĩreci andũ acio cũre ciao ciahanaga atĩa? Ndũĩ tũkĩrĩ o hau. Kawariganĩrwo nĩ ithuĩ twathiaga na Ria na Ibrahimu. Nao Gathiri nĩmathiaga na brother yake. Na rĩrĩ etagwo twamwĩtaga brother ya ini ũyũ wahurũkire na Mwathani ahurũkie ũhoro wake. Rĩu arĩa aini a tene marĩa mahurũkire. Gĩthai akĩhurũka thutha. Gĩthai nake rĩu tuo akĩgũthaga rĩu squad. Mena aibu akĩrĩ Ibrahimu akĩrĩ marĩ acio nĩo moĩ gwĩtia nginya mũhothi. Na Njenga ciringi kinya thĩ kahora. Thĩ nĩ nyina manu. Aka mũndũ ina rwĩmbo rũmũhana. No hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ. Njenga. We nĩ arĩ na kĩndũ tondũ ndagaga igana. Na nĩ Njenga nĩwe waheire igana rĩa mbere. Nĩwe waheire igana rĩa mbere nendirie kaseti ya makanitha. Na Njenga ũthikĩrĩria Njenga nĩwe waheire igana rĩa mbere rĩa gũtũma njuhe mũtumia wakwa. Nĩgetha tuoe handũ twĩigĩrĩre. Nĩ wanyita. Njenga nĩwe waheire igana rĩa mbere nendirie kaseti ya makanitha na nĩ ndekĩrĩirwo mĩkana mũno. Njenga akĩnjĩra menya ũthi na igana rĩrĩ ũhũthĩre mũirĩtu ũcio ũcoke ũmũte. Njenga ciringi nĩ araririkana. Nĩ arathimwo nĩ ũndũ ũguo ekire. Gĩko kĩu nĩ kĩega mũno. Kamũciĩ kau no gacokire gakĩharagana. Nĩ arũgamire nawe. Kamũciĩ kau no gacokire gakĩharagana. Njenga ũndũ wĩna ndakora gũtirĩ itathekagwo. Nginya kũrathimwo mũno Gathuri Njenga tumĩte kũnene. Akĩgia wa Kamau mathi agĩũka thutha. Makiuma kwendia mĩkohoro harĩa. Rĩu waiga kĩgia wa Kamau kaĩ Muigai akĩinathĩra nĩ kabuti. Muigai twamũkoraga harĩa Kawangware akĩonania video atarĩ aroka industry. Na nĩ Gathuri ga bata mũno tumĩte nako kũnene mũno. Tũikarĩte nake kanyũmba kamwe. Ũcio nĩ mũthuri wa bata mũno. Tũikarĩte nake kanyũmba kamwe ndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ĩngĩ twatiganĩirio harĩa Naikuru taũni. Rĩu niĩ tondũ nĩ ndakomborirwo kanyũmba nĩ mami rĩ. Na ndakoretwo rĩu ndahikia mũtumia ũyũ ndĩrakwĩra rĩ. Rĩu twĩna Muigai tũkĩrigwo tũgwĩka atĩa twarĩ na kĩbaũ. Tukĩrĩaga keki na gacai tũkĩra tũthi magũrũ tondũ hĩndĩ ĩyo Naikuru estate nyingĩ nĩ ũthiaga magũrũ. No hĩndĩ twakinya nyũmba twakorire o hĩndĩ mama wakwa aciara. Boni. Na igũrũ ndakwĩra. Twakorire o hĩndĩ aciara. Twĩna Muigai. Kimwĩra rĩu ti ũndũ ũngĩ tũgwĩka gũkũ no tũgũikara nĩkuo mũciĩ. Nĩkuo mũciĩ. Itũ tũikũrũkĩte magũrũ tũikaraga na kũrĩa siwage na kũrĩa
kia ndandu nä maumä tamba å njä re atä rä rä na nä ngwenda nginya ona må ndå å ratwä rorera tå yå rie kä å rie nä kä gä atå maga aini atene makome na thä na å guo matiarä na thä na nä ki å gä ka mathabu mwangirä nä kwarä na thä toria matå cenore ngoma rä reke ngwä re nona tha ici githä ithuä tå tirarä a music na rä era nä na rä era tå rarä rä a twaria ira ma tå tihå taga arä a twä na access ä yo nä kå rä må ini å ngä wä harä a twari tha ici o ta å rä a twä haha na nä kwaria ngä harä a igå rå å ririkana nä kwaria ngä harä a igå rå tiga gå thaka marä na indo makä rä na mbia biå kaä må ini å rauga mwarä nake wä tagwo kwä aå ra akä riganä rwo arä nginya a mbere kå ra ngarä na KSW ndakä må rire mä tambo-inä athiaga na 544 ciana ciake ciaciaraga no hä ndä na reke ngwä re ngai arathime må thuri å cio na tondå nä njui nä ona ndete mä tambo yanä kä å kä igaga ä rä ararä gå kå ngai amå rathi ma må thuri å cio tumä te hanene na niä nanyitä rä ra niä nä anyitä rä å rä a ũigua kå nyitä rä rwo nä må thuri ona å hiki wakwa nona å hiki wakwa å hiki nä arogamä rä ire nekehe mbia ngiri igä rä ikä rå gama nani na hä ndä å kwarä wathaka gä ko kwarä mbeca atä a ikä rå gama nani tondå nä yo igaga hä ndä ä yo ndaraca ciana ciake ciaciaragaciari gä tä o wambå gå gå rä ra thimå please wona mä tambo yanä kä o kä igaga ndaraca JM Wambå nä må kå ndinå mwenzangu ma please wona mä tambo ä no hå rä ra thimå nä tå ragå batara gå kå mä tambo-inä aciari makå rerire na thä na nginya å kä igana magä kä ra nguo iraka nä getha magå thomithie thomanaga ona wä ra kä garå rå ka aciari aku ndå monaga tarä aciari å maragä ria å rä o kwenda Wambå gå tå hå rä re thimå please nona nyä mbo icio icio nä cio ithuä twahå raga nä cio twerutire kå hå ra nacio ona å rå me wa kwaria na microphone waumire kå u nyä mbo icio å gakua nä ngå yaå ra heaga aciari gä tä o ona mbå tige na rwä rå nene å gacoka gakua gakaceti ka Gerard Sege getagwo awa nä nguka wakiriganä nä awa nä nguka kai mwathani tå ikaranagia hindä no amenya ona må ndå ena thä na rwä mbå ii nä wagwä kä raga hinya hä ndä å ndå rä nginya gwaku nä å ndå wa thä na andå ta Joyce Wanjiru mathire kå gä kuo rwä rwa gä kuo rä u tigai cia thutha rä u rwä rwa gä kuo rä u icio rä nä cio må ndå amenyaga ndekä ra ta twendi negere twendi nä mbia na ona rwä rwa gä kuo no rwaimä te kä rä a rwakiumä te billboard na ini acio ngai nä amateithie nä matå ire marä o kuona marä mahehe brother mahehe God bless you so much må thuri ti mahehe nä tå gå cemania nake rå irå handå tå kä nyuaga cai Ngai arathime aini acio atene akwä rire athire ku arä o kuo andå ta ithe wa mbå guo må thä-inä wa Ngai andå aini aingä gathuri Nancy Kĩarie tå rarä nake ũmanagä rä ria irå gendo-inä endanagai må rä werå-inä kå ngä kagä a må ndå kamwamå rania må kagä a na å gä må tikana ndä rona Jerusalemu rä kå rae gä å ka emetio na å ge må tarä woneka thĩ nake må raikania gä å ka kå njiä ra ajire ndiuke kaurũke Nancy Kĩarie tũrarĩ nake rĩu rĩ githĩ ti ũhoro ũrĩa ũgĩtũraire wacokia ũini wa tene rĩu ũkwenda kũriganwo nĩ Mira Elijah ararĩ gũkũ nĩ arokĩte wakĩriganwo nĩ Mira ndingĩriganwo nĩ na Elijah rwĩmbo rwake rũrĩa tweiyũragia nĩ rwetagwo atĩ rũrũ rwetagwo atĩa maũndũ ma thĩno ndimegwatĩra nĩ gũkorwo mothe nĩ magũthira kwĩgwatĩra Mwathani mũtũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũra muoyo Elijah Mira nĩ arokĩte gũkũ nĩ ndirikanaga nginya he hĩndĩ kũrĩa twaikaraga nĩ ndamũhostĩte gwakwa nĩ twaikara nake wiki ng'ima tũhunjagia Ngai ti hĩndĩ ambĩrĩria ũhoro wa kwenda Ngai rwĩco wakĩina rwĩmbo rũngĩ tũinaga rwĩtagwo atĩ matu-inĩ nĩ twetereirwo ndakwĩra no ndingĩririkana
Rwiho na riu andu atere toro matiakiri mbeca cia kwi produce andu ta riu ri nyimbo ciake ciari cia kuria gwa studio sawa studio sawa na muthuri wa urite nyimbo icio ciake ri ni akuire kuri Thuku etagwo Thuku ndikimwe muno ahuraga base Thuku tugicoka tukimuoya tukimurehe kanitha-ini twina bishop wakwa Mankush itho wa weru Bishop Kuria yes tukimurehe kanitha-ini tukiuga riu tondu riu ni akurire ahoraga ngita kuu tugicoka tukimwakira kanitha ukimwakira kuria gwitagwo Mutonyora na riu ni acokire akihuruka na Ngai ahurukie na Thuku ari o mukuru Thuku ndari munini na Thuku ari mukuru Thuku ari mukuru na no kana ende ari mukuru uria atheraga ndakura Thuku yari theru Thuku no kagatheti ga Taifa kana ni Johnny aguraga Taifa ndagaga Thuku ndagaga gatheti kono haria twarugamaga wa mukora haria twarugamaga acati na taiti ni Thuku yari theru muno ngwire kindu kimwe ona tukumenya ona gukorwo kumenya Ngai kindu gia bata ni gutumaga mundu athere na ndui Ngai kwa Ngai gutire hathara tondu riu thutha ucio acoka atiga githomo athugumaga bara ni acoka oro ni hinya muno nginya rimwe aguka kanitha-ini ukaigua muthuri ucio ni ndarahera wega ni arathuru na hindi iria ari ari githomo-ini ni atheraga muno ona kabisa kangi ndirekirite Facebook haha ndironire gwakwa nyumba muthuri ucio atherete muno mahurire ngita muno na hindi ya kiamuro giakwa mena therete murefu Tolman hindi turamuhurukirie ona ndaikarite mu uo nake turamugire haria Rang'ata onake ahurukio yani ungiciria uhoro wa maundu ma tene brother andu maimite kuraihu tumite kunene andu maimite na tutingiriganirwo bado then reke njoke ngwire atiriri ona hindi ona andu makire ni kwari na witigiri wa Ngai muno thaa ici riu na nginya riu muno murakina witigiri wa Ngai thaa ici mwina nginya irabu mwiroreri witu witigiri wa Ngai ni wari iguru muno hindi iyo ndimenya ni kumenyera kana muraina nginya irabu mutari nguo riu na iremba gutiri mundu ramaka mukahiuria thunu kinya kiu gikaga itina gikaga kwiga gikaga kwiga nake Ngai ndoragirio we wauga atiri na ndunamenya gukorwo wina Ngai we Ngai ndakwanikaga ati ningi ni akwanikire agikuhuraga agigucokagia na mucii to ndigwiciria Mwangi uria thaa ici ungika gubundithio uhoro wa muturire maica uria wagirwo gwikara Ngai-ini already wina experience ya maundu mau na kira kiratuma turirikane aini aya na ni nderaga ngoya ura hindi ingi kwitu turamatarire twina ani turuturu ani wa ikinya na Ngai arorathimani na kaire tu Ngai akorathime na uke uratinda ukio ni guko na ndiroka uguo ne ndi turaririkanaga rwimbo ainite tene muno tukiririkana aini atene rwimbo ruina ikinya gwa ikinya nigukinyukithia kahora nginyoga kinyandira yani nyimbo ta icio maguta nyimbo ciari na iurito ni Ngai thiini wacio no menye bado anini ateithitie nginya aini muno uhoro ukoniĩ rĩngĩ nĩ ũrenda kũ-designĩrwo kĩndũ ndũrĩ mbia nĩ ũrenda poster nĩ ũrenda covers cia CD mĩaka mĩingĩ anini ateithĩtie aini muno Ngai akũrathime muno kairĩtu na ũke ũrathimwo muno araugire nĩ ũgũka mĩtambo-inĩ nĩ aranyitĩrĩire ithaka muno bado ũke ati ithaka ũreciria warutirwo nĩ mũirĩtu ũcio ũigana atĩa nĩ waririkana ithaka ini ithaka mũkũri ndarakuire ndarahurũkire hĩndĩ ĩngĩ na no ani ũramũhete gwa gũikara na ani nowe warũgama nake nginya ndagĩka ya mũico nginya athikwo tarora wega ũyũ na nĩwe mamombora icire andu akĩmombora na reke ngwĩre ma wawega ndũrĩhagwo na ũru wega ndũrĩhagwo na ũru wega ũcio wothe ekĩte Ngai aromũririkana Ngai akũrathime ani na akũrathime we na ciana ciaku ta reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ithaka ahurũkire rĩ mũkũrinũ rĩ ithuĩ na mũkũrinũ ũngĩ wĩtagwo Sadi wa Nyaga onake Sadi
Ngai amũrathime no wa gwitũ gĩcagi. Onake Chadi nĩ erutagĩra mũno. Rĩu Chadi rĩ tũkorana na Chadi na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Jabezu tũkagera ithaga nginya tũgatiga nĩ twamũtwara kũrĩa KU na nĩ nake agĩcoka agĩũka tukirana atĩrĩ tondũ mũndũ nĩ ahurũka rĩu twĩke atĩa ithe tondũ tũngĩbanga maũndũ na twambĩrĩrie ũhoro o nĩ ũtio nĩwe waimire na idea ũrĩa tũgũteithia mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũyũ akĩnjĩkĩra turecara. I know that. Ni na akĩnoga mũno na kamomboraicaga andũ na makĩruta ing'otore na ndakũra twahurũkire ithaga na gĩtĩo kĩnene mũtungatĩri Timothy Ngai arokũrathima na nĩ njũĩ nĩ wĩroragĩra mĩtambo ĩno ya ĩkĩo kĩigaga mũtungatĩri ũcio nake nĩ arutire wĩra mũnene mũno nginya gũtigĩrĩra nĩ twahurũkia kĩ ithaka. ngwendaga kuga atĩ nĩ twakinyĩte handũ tũgakua ngoro nĩ tani ngakua ngoro tondũ andũ mũthĩnia ngakĩndũ angĩ makona twarire mbia ciao nginya ngĩra wani ũyũ niĩ nĩ ngũkuĩte nĩ left na ndĩtũrecara ndeanĩrie ũtungata ũcio akĩnjĩra ndũgakue ngoro ona we rĩu ũrĩa aragia rĩu ũrĩa aragia Ngai angĩromo ani Ngai arorathimani akĩnjĩra ona we gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ũkoyũrĩkia wĩra ũyũ ithaga tũkamwĩkĩra kĩ irima na nĩ twathikire itha na korwo nĩ kũraihu korwo nĩ kũraihu ĩtagwo Tandarĩ tondũ nĩ ũhĩtũke Ng'arua no wĩra ũcio nĩ wagĩthire. Ngai arorathima rĩrĩ aini a tene andũ ta nyina wa Mũthoni Mĩrĩ Nyambura nĩ ngũkũria kĩũria nĩ ngũhuha coro kona-inĩ ciothe ngongo ciothe. Ngai arorathima atumia acio andũ ta nyina Acirũ na nĩ makiririe mathĩna maingĩ mũno na Acirũ Nyambere Ngai aromũrathima mũno na nyina wa Mbũgu wa mũthĩni wa Ngai na tũtingĩriganĩrwo nĩ Margaret wakwa Buda na Kamau Magi Dave nĩ twaragia nake mũno nĩ athire kũrĩa Mũrang'a Kagio. Dave nĩ kwathire nĩ kwathire na nĩ ahũrire thimũ na ithaka ahurũka akĩnjĩra nĩ egũka mathiko no nĩ acokire akĩhĩngĩcĩka ndimenyaga nĩ atĩa gwathire. Ngai arorathima andũ acio no nĩ maturutĩire wembo nĩ mũrũ wa gũtwĩkĩrĩra kaseti mũhĩko Nepster ithe wa Acirũ onake nĩ egũka tũkũririkanaga nginya gathuri gagetagwo Caini wawe nĩ karĩ goka gatirĩ goka nĩ gathiĩ nona we ithe wa Kevin we nginya Chege Yũndũ Chege nĩ tũrarĩtie nake nĩ mahũragĩra mũno by the way andũ angĩ nĩ ega mangĩkuona makũhũragĩra thimũ gũgwĩkĩra hinya nĩ moke mama tumĩte kũraihu na nĩ turĩte thĩna mũno na andũ acio kũnene mũno na Njenga wa Cũcũ kwanja niĩ waigua nĩ gũka ũke na waremwo ũikare Njenga wa Cũcũ ũrĩa tumĩte na gathuri kau nginya gatarĩ mũtumia ndũĩ Njenge etĩaga tondũ ndarĩ nyina na ithe ngengunde tũmaĩ etĩaga tondũ ndarĩ atĩ niĩ ndĩ wa Ngoriai ndirĩ baba na ndirĩ mami ithuĩ tũkoragwo. Ngai arorathima nyina wa Werũ mũno mũtumia wa Bishop Kuria nĩ mwarĩ wa nyina na Mwangi na nyina wa Werũ nĩho twaigaga indo twauma wĩra tũmbagi nĩ atũgũragĩra tũcindi agathiĩ gũtũigĩra harĩa hake nduka-inĩ ukiuma hwainĩ akondo kwendete ugakora nyina yero nĩ kwendetia mĩrĩ agakune gwĩkĩra andũ hinya nyina yero mũtungatĩri we mũtungatĩri wana torakua ngoro ri nyina yero nyina yero Ngai akũrathime nĩ andũ arĩa rĩrĩ rũrĩa ũngĩthiĩra thĩra we Mwangi nĩwona we tatigana na maũndũ macio tathiĩ na mbere yani nĩ mũndũ gwĩkĩra mũndũ hinya na nyina yero gũtirĩ ũndũ ũngĩmũngĩarĩrĩria tiga wa Ngai. Ngai arorathima my sister gũkorwo mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga rĩu nĩ tũrambĩrĩria rĩu tũtirĩ tũreka introduction tũtirĩ tũrambĩrĩria ona matirĩ maramenya nũ ũkire ndiona tũthiĩte ũgũthiĩ tondũ nĩ harĩa twaririkana na nĩ ona nĩ mathaa tũtakoragwo tũkorwo tũmĩtue program twaririkana rĩrĩ tene na twaririkana andũ arĩa twanarĩa thĩna aruma atio watigĩra aruma acio ndĩmũgwetire ithe wa Njoki na nyina wa Njoki na nĩ ndĩrenda moke na nĩ ngũririkana ona nyina wa Njoki ndathi kũrĩa kwa Nyahururu nĩ marĩ na nduka
Eni. Na karabui. Wachanga brother ya Aruma Swandezi. Nzai tu ndugu. Arwa uruko horo ni ahurukire. Karabui. Ona ndirakoretwo ndauga atiriri. Imitara. Mĩcara kai ya wanyuguto na njaramba wa manyamo wa mathina wa muciĩ gacungwa ati kuria mundu gwitwo murata wa njaramba uyu Moebu uyu Bioki na Efatha Ivani turi mandika handu Ndĩrandĩka andũ tũke tũmatambũre na nginya Maina na Hachoni nginya Maina wa OTC no gatene Maina mũhunjia eni ndakwĩra Ngai amũririkanire agwĩka atĩa Maina akiri gũgũthiaga uguo niguo gũthiaga arata itu atene tuhũrĩre ithimo ma ango nĩũramenya we wa second generation ndũ nĩthuĩ twarĩ hau kuma harĩa Mũthee Kamaru na Julia twagĩũka ũguo aini othe a secular a gospel twarĩ ndũgũ mũno kũrũga wa Njikũ ari ndĩ wanja rĩndĩ wa njarĩbĩte yakwa mũno mũtumia ũcio wa Ng'iu sister yake wĩtwo Princess Agi Gatia Steve nginya Gatia mwenyewe na Waweru wa Karũnga in the house kiriganĩrwo nĩ director SK Derito agakoro ta mwendia wa mũkawa ũrĩa ũkagĩra tene na akagĩra gĩtharĩ ona toĩ nũrĩũka kũrĩa ndakwĩra no wĩaga ngoro ndakwĩra Bishop wa Rukemi Bishop JJ salute for the king Arafu Bishop Ngai akũrathime mũno na mamu wa Bishop nĩ arakomete thibitarĩ harĩa Rifaro na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ kũmuona nĩ tuonaga na Bishop JJ Gĩtahi rĩrĩ tumĩte nao kũndũ kũnene mũno kũraihu mũno ũcio nĩ mũruna witũ na wakini witũ Bishop rĩ Ngai amũrathime kaseti yake ya mbere retwo mĩtĩ ya Lebanoni nĩ ũmĩendetie mũno nĩ aregete gũthiĩ akoka akahe maratathi akanjĩra rĩu na nĩkĩo ndarĩ mwendia woma wa kaseti at least ĩkĩonekane na kũu ĩonekane na kũrĩa ĩgũkĩina nginya show twathiĩ handũ twaroga take arĩ na gatimu kairĩtu Bishop nake ndũĩ nĩ mũndũ ũĩ kũinĩra Ngai rĩu ndakora mahiũragia rĩu twathiĩ twekĩra rwĩmbo rũrĩa marainaga andũ makagũra mĩtĩ ya Lebanoni ndĩmĩendetie na mamu nĩ arakomete harĩa Rifaro na nĩ tũrarĩtie nake hoi na ambĩte agatwarwo ICU aracoka aratwarwo rĩu thibitarĩ na twaria nake ira nĩ aranjĩrire nĩ arainũkire Ngai arogocwo Ngai arohonie mũtumia ũcio mũtumia ũcio no ta mami witũ mũno Ndorokathi na ngoro gwĩ kĩndũ Bishop endete nĩ mamu wao ona nĩ ndĩ mũtambo-inĩ wake na no ndekire kaũndũ akĩrĩ wega mũno wekire wega mũno na Ngai ũyũ nĩ mũrata witũ mũno kuma tene nĩona kĩeha gĩakwa kĩnene nĩ mũtumia ũcio tondũ maruo mangĩtwana magerera we nĩ ũrĩa mamu wanyu athĩnio nĩ mwĩrĩ ũrĩa wathiũrũrũka na tondũ ũrĩa wanoga ndakwĩra Ngai nĩ ahonanagia kambũri mabiũ nĩ ahonetie ũmũthĩ ũngĩthiĩ wone mami witũ agũtũnge thome na tene mami witũ nginya gũkuona ũguo ndangĩrakuonire Ngai arohonia atumia acio na mekĩre hinya nginya mahĩndĩ-inĩ mao mama na nĩgetha makenere rĩrĩ kĩrĩa Ngai atũhete matige kũrwaraga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa kĩndũ rĩ mangĩrĩa rĩ Ngai amehererie mĩrimũ mahinda makene no nĩ ngenaga tondũ rĩrĩ atumia acio aciari acio matigaga matũrathima tũtiaga o kaũndũ tũkoragwo tũmekĩte nao magakena ndĩronaga nyina wa Bishop akomete hau gĩtanda-inĩ kĩgwa kaĩ Ngai ũtangĩhonia mũtumia ũyũ na to mũtumia ũcio ndĩrahoyagĩra nginya atumia acio angĩ marakoragwo makomete kũu arĩa ithuĩ tũtoĩ tondũ ũrĩa ciana ciao kana ũrĩa Bishop maragiĩkaga na kwaga thayũ ngoro na kwaga torori noguo twaiguaga na nĩ ũrĩa ndagĩtarĩ endete mami wao nĩ amũgwetaga mũno Mwangi nĩkĩ kĩega gũkũthita nyina wa mũndũ gũtirĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩega
tiri ni nini ingine ona muini wa rwimbo akiuga maitu witu ndikamwita ritwa mundu gwitwo Wahome na ndikamuto ndingimutengura ndimwitaga kioni wanyoneire ngai yakwa ya keri maitu witu muciari ni ngai yaku ya keri gogo maitu witu ati nyumite na thome nguite bigiga na riu ri muthuri ucio kai onake tutangimucaria kumucaria kana ni oke riu angiaguka niki akiri uthimu akiri murata witu Kariuki muno na njira nene muno muthuri ucio ni murata witu muno gukuri mitambo-ini ya nikio kiigaga umuthi ndina muthuri murata wakwa ngwiraga o muthenya ngurehagira ageni a mithemba mingi aguka a cucu a tata a mama arata akwa aria twoine nao na aria tutwaine nao agitumite nao kunene agitumite nao o haha nja haha thie channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga utucire uturaikire twandikire thama nji hau thi tiri umuthi mitambo ya nikio kiigaga kaya turehera u the same case prize thie mitambo-ini ya Kambori Songs wandika rwimbo ruria nguinine na haria rwitagwo muru wakwa kiria uki tondu ni mwega tucire okuhinya ritwa riu itune tiga kureka rikuone gakengere karia ri notification bell subscribe subscribe ma umuthi ndina muthuri murata wakwa muno ni ndio ingihota gutariria ndugu yakwa na director Mwangi atia ndioi mimi sijui magogona ma gwitu mothe tugiaka kanitha wa mucii ma niwe chairman warikire ni hindi turagita mariko na gwaka gate taino ni twekirire muoka na itane gwetari ni turi thiri mundu na thiri ucio uri ngoro ona thiri ucio ni urarikanagwo ni mundu gwitwo Mwangi Zakayo thiri ucio uri ngoro-ini na ria macitoro we ni wirogera mitambo ino ya nikio kiigaga ndaguthaitha mwira ndegwa mburu yes na Bishop Paul Kuria yes ndo twari nake kou na Njogu wa Njoroge na Obedi rekei turethire wa nyumba ya Ngai uria tweranĩire tukarikie nigetha tugie kirathimo tugubanga kaundu kega tutara twabangite hindi wengi actually tuthiite wega muno thaa ici ni hindi turagita mariko nitwenda gwaka gate nene hau taino ni twekirire kanitha wothe kanyumba ga thuri ni twekirire mabati ni twekirite mirango tuthiite wega actually nginya hau uguo tukinyite muthuri uyu mai mathahuruka rohuruka horo nyina wa Danieli ndagutunyire ritwa Monica kanini ukianjia gwitagwo nyina wa Danieli ngimutunya ritwa riake mamu wanyu akiaga gutiga gwitwo Monica riu etagwo nyina wa Danieli kana nyina wa Kamburi arohuruka horo muthuri niwe wari chairman hindi ya muthee wakwa hindi ya kuracirio iretu twirwo gathuri tumete ati ngoragwo nguigite hau ta my brother tumete kora na Thakaria agakwihoka akauga Thakaria ri ni Mwangi ndetiki nginya mbugua na Gabiru ri anyona ni tiki thitia muru wa maitu aria nini twindugu gathuri tumete kuraiva tumete kunene Mwangi agoro ni your sister nyina wayo mutumia wa Bishop Kuria na ni Bishop Kuria niwe wakite mitambo ino wa Faulu amwende Faulu ndagithinjaga mburi ni njui ni muri handu ni thaira njikiraga ni handu yes thaira njikiraga ni 200,000 and this is not exaggeration yare yokire njohe kuma Ruraya na ngireherwo na ngimigira gukiamba gugithinjwo ona kanyamu kayo ka bei ngoragwo ndigacuritie haya ndimicuragia mucie yes ni ne jamanitie na mitwe kanjira ndirenda thimu iria yaku na tha iria yaku ngimera ndamuthaitha kaha muthi na thina mutikandunye tha kwa munyakari hagituko kaundu ngikorwo ndina tunywo kindu ithe wa weru nginye Ruraya akiamba guthi na wi muira anjiraga ni ndathie na niwe wi kundu kuriku niwe ndagutigira niwe ndaguthiru ni thekaga ngaikara thi athie Ruraya o Saturday no nginya hurire ciana ciakwa thimu auge ni ndenda kwaria na ihi ciakwa ugu andu aria twi ndugu muno ni arata akwa ngwenda geithia andu aya Mwangi nene ngwenda umageithie umere maritwa maku
matarie wega uhusiano wakwa nawe Riu ri no mere ni uri thire wakwa mwiroreri witu no mere ni ndari campaigner twendete muno wetagwo nikio kiigaga yes TV yes na Ngai arorathima mitambo na nikio kiigaga amen na ithie kurau cigo icio ni njui ni ngwiraga maita maingi muno ma ngakura ndukaire kiambiriria giaku niguo ni tondu marigiririo-ini niguo mano gathegea brother amen na mitambo ino amen andu makaraga raini toguo riu turara raini thiko ici ni mwaraga na andu maraima ngongo na ngongo maoka onelo wa bakari undu ucio marito makwa official njitagwo John Mwangi Njoroge macio nimo me kibande-ini yes ngacoka hĩndĩ ndaingĩrire thĩinĩ wa industry ya ũini kũrĩa ndamenyeire CEO yes wa Nikio Kiigaga yes TV yes ngĩtwo Mwangi wa Rũrĩmĩ yes na nĩngĩkĩrete mĩtambo ĩno na nĩ mĩega nĩ njũĩ na nĩ ndĩmĩhoyagĩra niĩ nĩ mũno njũĩ Mwangi na nĩ ndĩ gĩthomo kana nĩ ndĩ kanitha ũrĩa mwathani atũhete kũrĩa gĩthũri gĩa 44 yes wĩtagwo Joy Center Church yes ũngĩũka 44 handũ hetagwo Uncle Sam hakuhĩ na Njeri wa Uji Njeri wa Uji gũkĩrĩ mũndũ ta Njeri wa Uji onake ndĩragĩũka hau nĩ ũndũ wa cũrũ wa mandacũ aũgathĩrĩrie na nĩ mwega ĩ akĩrĩ best ya ta rĩu ire tũrarĩ ho na kĩrĩa na athuri ho tũko arĩa mĩciĩ yao kũrĩa Gĩthũrai arĩa mĩciĩ yao ĩhanĩte ndĩmocete ndĩmocete no kwenda gũthiĩ rĩrĩ gũcera gĩikaro kũu tondũ nĩ kĩega gaceri nako nĩ kega na kengoro njega nĩ tũrĩ athuri twĩtaga kũrĩa Gĩthũrai athuri a mbunge ya 44 nginya Chad wa he kĩndũ mũrutaga he kĩndũ mũrutaga rĩu nĩ ndĩ tũreka atĩ mũtikĩnyingĩrie ho nĩ ũkwendaga ni mũtinyingĩrie ho na niĩ nyendaga handũ hararutwo mbia rĩu ngwendaga gũgĩkwĩra atĩrĩrĩ hau ha Njeri-rĩ nĩo tũrangĩgomanĩte mũramanda cũ tũrakĩmenya atĩrĩrĩ no nginya tũkĩrore cũrũ ũrĩkũ tondũ nĩ mwega rĩu hau ũngĩthiĩ hau ha Njeri wa Uji umũrie kanitha wa Pastor Mwangi wa Rũrĩmĩ nĩ ũkuonio harĩa tũkoragwo every Sunday na kanitha witũ nĩ ũkĩte wĩ gĩtugĩ no ngĩage gũkorwo nĩ gũrũ na nĩ kwega ndũmĩre nĩ kwega mere nĩ kanitha mwega o Sunday tũthiaga hau bas rĩu-rĩ nĩ kũndũ kwega na nĩ twendete Ngai na nĩ ngĩhunjagĩria andũ ũhoro wa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ amen na gũikara gũkũ thĩ wega nĩguo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ona Petro rĩrĩa akinyire handũ akĩũria mwathani na toro twatũra tũkumĩte thutha-rĩ tatwĩre tũkarĩhwo atĩ tatwĩre nĩkĩ tũkaheo gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ akĩrwo nĩ muoyo maita igana na muongererwo thũmbĩ akiuga aguti kũiganu gũkũ nĩ atĩa wanyita hĩndĩ aiguire he kanyamũ-rĩ gũkũ nĩ muoyo maita igana na mũcoke mũkĩrĩrio na kĩ nĩguo aigire nĩ mũrĩo maita igana na mũcoke mũkĩrĩrio na muongererwo thũmbĩ yes koguo ĩndĩ aiguire gũkũ thĩ nakuo to kũũru-rĩ agĩkindĩria ũhoro-inĩ kĩoya mũndũ ũyũ nĩ mwega nĩngũmũrũmĩrĩra very true agĩkĩrũmĩrĩra mwathani rĩu koguo-rĩ nĩ tũkĩonagia andũ ũhoro wa gũikara gũkũ thĩ no ndũngĩ Paũlũ augaga kana Bishop ũngĩenda maũndũ maku magĩre kĩndũ kĩa mbere ũrute wĩra gĩa kerĩ ũrute wĩra gĩa gatatũ ũrute wĩra na gĩa kana ũrute wĩra gũtirĩ gĩa tũhũ ona ũgĩthiaga mũciĩ wake wa matu-inĩ na nĩ ugaga ũngĩenda ningĩ maũndũ maku magĩre mũno tiga gũikara he Ngai augaga ikara thĩinĩ wake ti harĩ we thĩinĩ ũngĩikara harĩ we tarĩu githĩ tũtiganĩtie no tũrĩtigana no ũngĩikara thĩinĩ wa mũndũ bas gũtirĩ mũkorano na mũndũ na nĩ magũkorwo kwĩma tondũ na nĩ njĩra andũ aingĩ mũno no na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahurũka tondũ irau nĩ rĩkinyaga andũ othe mokaga magakũrĩkĩria na ũhoro waku ũgathira makainũka gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩkĩrwo harĩa gũtirĩ mũndũ wendaga rĩu kambũri toguo twĩ ndũgũ nawe twendanĩte mũno we kũrĩa tumanĩtie gũtirĩ mũndũ wendaga atĩ rĩu njoke thiĩ ũcoke Mwangi
Tundwari murata wakwa na nĩ njĩkĩrwo ho. Ona gũtirĩ we tũkwaria. Ndemethio-inĩ rĩa atĩrĩrĩ ũtũro na muoyo. Kĩbandĩ. Ti gĩbandĩ. Kĩrĩa gĩa thirikari wate ũkoya. Ti ũkoya kĩngĩ. Very true. Ndĩrecira ingĩkua. No uge na niĩ njũragwo tũthikwo ithandũkũ rĩmwe ũrĩa ũnyendete. Gũtirĩ. Ngoragwo nyonete ũngĩ. Gũtirĩ. Very true. Rĩu ni ũrĩa tũngiuga ũguo wauga. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta Ngai thĩinĩ waku. Very true. Tondũ ũcio mũtigatigana rĩ ona rĩ. Very true. Yeah. Rĩu ũhoro marigĩrĩrio mothe mariũkaga Ngai. Ona kana no tũthiĩ tũrũre twĩtue ũrĩa tũrĩ ũngĩ mũno. Marigĩrĩrio mothe mami twanjĩraga ĩka ũrĩa wothe ũkwenda no ũkũrũra ũngore oha. Haha Ngai atũigĩte rĩ. No gũka ũguo. No gũka. Na no ũguo twĩkaga. Na ta njĩra atĩrĩrĩ tũnjĩtĩrĩrie ũhoro ũcio. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ kũrĩ andũ maigaga atĩ gũtirĩ Ngai. Maandĩko mangĩ mauga thĩinĩ wa thaburi na maclarify wega mũno atĩ kĩrimũ no kĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Okuo tũtige gũtira tũkĩmaka mũno nĩ andũ acio. Rĩu rĩngĩ mona ta mena indo nyingĩ. Na makona ta matarĩ na bata na mwene indo. Na Mwangi ngwĩre ũũ. No thiĩ research yaku wega. Andũ arĩa maugaga gũtirĩ Ngai. Especially ithuĩ andũ arĩa tũciarĩirwo gũkũ Africa kana bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ andũ arĩa marerĩirwo makanitha-inĩ ma PCA. Andũ arĩa marerĩirwo Gathoreki, Akurino, Independent, any kind of denomination. Agathomithio nĩ nyina kuma harĩa thĩ akarĩkia agathiĩ university akagraduate ageka PhD. Nĩ ũranyita? Aumagara ũguo athiĩ mabũrũri mothe marĩa me thĩinĩ wa thĩ agacemania na andũ a mĩthemba mĩingĩ ogĩ na makohĩgĩrĩra ũrĩa mũndũ ombirwo, mũndũ aumire nũgũ-inĩ, andũ arĩa mathiaga kwa mweri, mũndũ agathoma ũũ, ndagĩka ya mũico akarigĩrĩria atĩ gũtirĩ Ngai. Andũ acio rĩ maugaga gũtirĩ Ngai rĩ nĩ arĩa twarerĩirwo nao kanitha ũmwe, tũgĩthoma nao cukuru ĩmwe, magĩthomithio na mathĩna, mamu wao makanyitanaga ushirika wa atumia makanyitana moko makaho nigetha mwana ũyũ athome. No rĩrĩa aneneha ohĩga aumagara atuĩka mũnene wa gũthĩnja andũ kana gũthĩnja kĩndũ agacokania muoyo rĩ agacemania na njũhĩga ingĩ na kũu nja iria citarĩ cia gũkũ iria ciũĩ gũtirĩ Ngai na akonio nĩ magũtirĩ Ngai nake agacoka gũkũ akiugaga gũtirĩ Ngai. No ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno Gathuri na eka ũndũ ũkugĩte atĩrĩrĩ atĩ andũ a mũndũ ageka research atĩ mũndũ oimire nũgũ-inĩ. That's it. Arĩkia kumagara no waigua egũkũ cukuru agĩthomithio na mathĩna haha university ya Kenyatta kana Nairobi rĩu ndekĩte research no aumagara acemania na andũ a mĩthemba mĩingĩ agakana Ngai. Ngai ũrĩa oĩ. No ndakũra atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũkenagia mũno wa Ngai na arotĩo na arokumio mũndũ ũcio ndakuaga ataugĩte nĩ kũrĩ Ngai. Ona tiga ũguo mũndũ akaruruka kũringana na ũrĩa onire mami wao aturagie maruteni akamahoera. Coka igua mũndũ mena thĩna mũno akauga mushenzi ciana ici ciakwa ũcirathime ũcie gĩthomo kĩega no citũri o Ngai ũcio no ũracoka akauga akarigwo Ngai wa mami wao. Mushenzi nĩ atuũri rĩu mushenzi kubafu asi mushenzi no wewe ũrauga gũtirĩ Ngai nĩkĩ no tũmwĩte ũguo mushenzi ĩti nĩ ndĩrauga nduge mushenzi akate miti ajinyonge yule anasema hakuna Mungu akata miti ajinyonge mushenzi zoea rais wako zoea Mungu wako zoea Mungu wako zoea Mungu nĩ kũrĩ Ngai ona kairĩtu karakĩinire gaiga atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ kawakĩria rũre kairĩtu kau harĩa kaimĩte atemaga njĩra iria-inĩ na ti story andũ maugaga atĩrĩrĩ nĩtwĩke atĩrĩrĩ nĩtũtige program ĩyo we mwĩroreri witũ ũngĩgacemania na mũndũ akiuga gũtirĩ Ngai aririkana ũrĩa mami wao amũrutire aya na akĩmuonia njĩra cia Ngai
nginya akihinga kuria na kunywa kamathaithanagira nigetha makure na kwanja nona andu aya kwanja thomu muno aya athomu muno acio uragia oro wao ati ndu amenya guthinja mundu no amenya mukiho uyu niguo tarakinyia mwaki wega hena wandore uyu wakimenya atiri gutire ngai yani mundu ucio oe mikiha yothe nawe 6 etagwo 6 by ukiingira hau he ibuku ndathomaga muthungu atwiriga gutire ngai muthungu mona itura rina giikaro kina no hindi mwe me ndege iguru ri ndege githira maguta mundu wanagira akiuga riu ndege ni yathira maguta riu mundu ohe mucibi wega mundu ria hoyaga ngai ahoe ngai wake nigetha amuhonokie muthungu uyu aturaga ahunjagie na akamemerekia na agatambia ngoga ya ati gutikoragwo ngai no aikarite ndege-ini uguo ndege ikuite makiria ma andu igana ri augire atiriri kuringana na ibuku ndathomaga augire niguo twerwo na githi ndiguaga ni kuri ngai njiguaga ni kuri ngai wona ahonokia haha ni ngumenyeku niwe nditungataga ndege yaringire thi hagicora gatege kangi no muthungu ucio noyo wahonokire acio angi othe magithira niwe wacokire gutuika mutungatiri munene muno bururi-ini ucio ndirenda wambira uria atiriri o ngai uyu akanaga no ni ndirenda wambira uria hathara iria mundu ucio arehe atuma gukue andu aria moĩ ni kuri ngai nigetha we atigwo muoyo andu ni matigagio buthi taru nie nawe ri ona gutari andu angiri kamburi nie nawe no tukire kana ucemani na kuge ati ucemani na nina kugiwa ati gutire ngai ni ona okay ona story yani iyo ni story riu turaria kana ta Samueli wakwa ure omui haria tumurutiti na tugeng'anite nake uguo ngai mwanake ucio ati university na nginya ni oyo uria ngai waku we withe ekaga anyarare ngai wa baba no imanyine mundu akinyarara ngai wa baba ni ga story gake riu no gakiharaganirio nake ni tuture kwa ngai gathuri andu aria othe maigaga gutire ngai ngugota ugite ni andu akigu ni washenzi riu hari ungi muthomu muno wathie andu acio no matiagirwo ni gutura mundu arugamaga gutire ngai ndagirwo ni gutura muoyo mandiko mangi maugaga atiriri na niu mathomete ati tigagai gwaka no ngoro ni tondu wa andu acio aganu ati niki gigutuma andu aria aganu no maikaraga makigacagira ati na nginya ciana ciao cigatuika ni cio ithomaga muno na nginya maundu mao magatuikaga nimo magiraga muno haria kenda haugaga atiriri ni tondu nao matua kuharuruka maharurukaga uria thimu ino ingimerekia haha iharuruke niĩ Bibilia ingenagia muno ni tondu nao matua kuharuruka uguo andu aya ni wega mature nigetha makonaga mawega maria ngai witu atuonaga otaronire atheist ahete Christian irio na kaundu kau arenda kwigocera muno nako no ndiramenya atiriri irio icio we ni wicigaga kuria we ni wicigaga gucokia mwena uriku ona tondu andu matiugaga ati ona andu acio magituaga makiugaga gutire ngai ri kai tutaronire na gutiri muruterone na maitho ngai akiruta hacora wendia wa ngũkũ undu ucio wendia wa ngũkũ mundu ucio urabundithirie ati ona ni no nduike president wa Kenya ati gutagire undu ngai atangika na guku ri kurethano ni mukuri awire andu maratwirorera atiri murango uria ngai ahingurite ti mundu ungi uhinga riu gutire we ni mundu mwakihitwo ni andu aigana imagine na indo nyingi ni ni kuhitwo no horo wa ngai naguo reke nguire ngai auga ni auga na mundu ucio naratumire njenjie muno nie nginya miikarire na miaririe ndukaneruirire atiriri ndirorire Thanksgiving ile yari Sunday na ni ndirorire nyamu iyo nginya ndeigua kuita maithori we mwenyewe arugama hare a president uwo mugima akarugama akauga twambe tuine nyimbo inya we ndunginyihiria ngai ucio
munene imbo inya na cigathira ni kinya ndiviko gundiroyaga moko ati roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu atara Ngai uria mwikite na haria murutite no uria mutwarite ngoro yakwa ni gukuinira tondu uria uri munene oh yes ritwa ria mwathani roho rirokumio na arorathima muthamaki witu na arotu na amuhe ugi na ature ndirakirie ndiroiga kiu nikio bururi uragite na riu wina kio muhoi Ngai na agacoka nyitirwo ni ndungata na Ngai arathime ndungata cia Ngai na tondu njui nimiroragira mitambo no nikio kiga ndungata cia Ngai haria mwaruma inyuothe Ngai aromurathima kraji tondu wa kumenya kiria turagite niki na riu twina kio ritwa ria mwathani rogoco amen ni kuri Ngai etagwo mutungatiri Mwangi John Njoroge ahunjagia haria 44 wakinya hajeri wa uji urie Joy Center ya 44 onwe mutungatiri witu na no muini wa nyimbo cia kugoca mwathani mwetene na gikeno kia matuinde idao ya Ngai wakwa gakorwo uguthi na mbere iaria thingu makeo muoyo ao ya Ngai wakwa gakorwo gikeno-inĩ kia mucii wa matuinde ndahoya Ngai wakwa ngakorwo ho. Na bado Mwangi ni director wa music copyright, ni director oikaine bururi mugima wa Kenya, no hitukitio ni thirikari na members aini aria makoragwo maregistered ati ni aini a Kenya, na niko muhinda aria kidogo na ngoro wi muini na ndukoragwo wi registered thiini wa kiama kia music copyright, na niguo gutariria kidogo ngwire music copyright ni kuga nyina wa muini. Mamu wanyu na angikorwo atari na ritho riega, mamu wanyu na angikorwo atari na kuguru kwega, mamu wanyu na angikorwo ndari ho ni ahurukire, ucio niwe mami wanyu. Thaicio nginyitwo wi kundu kunene urio ni wira uri kurutaga uge wi muini, urio wi memba namba cigana, no Mwangi uhuragirwo thimu kana director cio ngi marutithanagia wira nake, kana thimu ikahurwo ofici gukorio ni muini witagwo Daniel Kaburi, gwakirorwo kana wi registered wakorwo registered na winite ona album 20 wendu ri muini wa bururi wa Kenya. No ngikorwo winite rwimbo rumwe just one song no korwo wi registered wewe muini wa Kenya, no gwathana kungiathanwo urekio. Mwangi ni director wa gucagurwo ni aini akahituka nema na ti wa guthukio, ti nominated ti wa guthukio. Aini ukomera atia? Thengiũ muno nĩ tondũ wa kũnjita yes mitambo-inĩ ĩno yes na nĩ twamba twarikĩra muno harĩa mbere, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũmenya nĩ kũrĩ Ngai, tondũ Ngai ũcio nowe watũmire ngatuĩka director ti gũthoma na ti atĩ nĩ ũrĩa ndĩkĩrĩ mbia nyingĩ. Nĩ kwarĩ andũ aingĩ mũno marĩ na mbeca nyingĩ we na ngucokerie ngatho nĩ ũrĩa mũnene warutire o to mũrona tũrae na campaign cia bũrũri. Yes, ũguo no gũtũkorwo na campaign tũgĩtuĩka atongoria na ũkĩruta wĩra mũnene mũno ũkĩhũrana yes nginya kũngĩ wahũranaga mbara ya mwĩrĩ nĩgetha ũtigĩrĩre mundu ũyũ wa Ngai nĩ agĩte twarĩa kwĩ gũtemangu na Ngai arokũrathima. Amen. Na nĩ ndagũcokeria ngatho mĩtambo-inĩ ĩno ya nĩkĩo kĩigaga na iria arĩa angĩ othe marĩ raini kuga mũndũ ũyũ wa Ngai nĩwe tũkwenda. Yes, Ngai aromũrathima. Yes, niĩ ndĩkĩrĩ mũthure director mũthure yes na kĩama kĩa Music Copyright Society of Kenya. Yes, noguo werwo nĩ mũtongoria witũ wa nĩkĩo kĩigaga TV. Yes, Mr. Daniel Kaburi mwenyewe. Yes, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa wĩini waku wothe ũhũrĩre thimũ na nĩ tũgũkũhe thimũ yakwa tũkĩrĩkĩrĩria harĩa nĩ tũgũgũteithia. Ũgĩkorwo rĩngĩ nĩ wagĩa na gathĩna ka wĩini na hau na wĩ registered na wĩ registered na Music Copyright
Society of Kenya Yes. nĩ ĩgũgũteithia. Yes. Angĩkorwo rwĩmbo rwaku nĩ rũiyĩtwo tondũ andũ thikũ ici mũndũ arakira ũkaigua mũndũ nĩaina melody ene kana hihi ũkakira ũkaina rwĩmbo rwa mũndũ ũreciria rwĩmbo rũtirĩ mũndũ ũgathiĩ studio ũkaina rwĩmbo na nĩ rwainĩtwo. Wĩra ũcio nĩ tũrutaga wa gũteithĩrĩria mũini ũcio ũiyĩtwo rwĩmbo rwake gũtigĩrĩra rwĩmbo nĩ rwacoka moko-inĩ make. Na njoke njuge maũndũ mangĩ ona andũ marathi magekĩra nyĩmbo ciene thĩinĩ wa YouTube. Rĩu ũkoya rwĩmbo ta Daniel. Yes. Ũgathiĩ ũgekĩra YouTube na rwĩmbo ti rwaku. Nĩ tũkũhota gũteithia mũini ta ũcio. Tũtigĩrĩre maũndũ macio mothe nyĩmbo icio nĩ cia pull down na andũ aingĩ mũno nĩ matũrĩte matetete mũno atĩ nyĩmbo ciao nĩ ciekĩrirwo YouTube nĩ ya we nĩ wota tũhũragĩra thimũ twĩ hau nĩ tondũ waku na nĩkĩo watũthurire tũgũteithie tũtigĩrĩre ũini waku nĩ wa gũteithia na nĩ wathiĩ na njĩra. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire mũgĩtũthure na gũtikĩrĩ kũndũ gũtarĩ mathĩna. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mathĩna. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mathĩna andũ aitũ tondũ gũgĩthurwo ti gũkiuga atĩ rĩu twathire twoyage mbio ũguo tũkarehera mũndũ. Gũkĩrĩ o challenges ona mĩoere ya mbeca ĩkĩrĩ o mathĩna na nĩ platform twanaga ya gũtarĩria andũ na kũmera no nĩ wega tondũ Ngai nĩ arehete nĩkĩo kĩigaga TV nĩgetha we mũini gwĩroragĩra TV ĩno tũhote gũgũtarĩria tũkwĩre atĩrĩ music copyright rĩ yoya mbia cia mũini rĩ ĩkaga atĩa, ĩtwaraga kũ, nĩ challenges irĩkũ yonaga ĩkĩrogota mbeca irĩkũ, mbeca icio tondũ hau nĩho twagire na tondũ we nĩthuĩ nĩtũkoretwo nawe especially mahinda maya tũrekaga ũhoro wa gũthondeka katiba rĩ nĩ ũiguĩte mathĩna marĩa muno matũkorete. Wa mbere tũkaga support ya government na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ tũragire na thirikari njerũ ya His Excellency William Samoei Ruto na nĩ njũĩ thirikari ĩyo nĩ gũteithia mũini ndihana tere ĩngĩ. Very true. Ĩyo nĩ gũteithia mũini na ĩtigĩrĩre mũini nĩ ona haki yake ta njĩra atĩrĩ thaa ici we wetereire mbeca na nĩ mawetagĩrĩra mbia no ndũramenya atĩrĩ matatũ ĩbara ĩinaga rĩ ndĩrarĩha na no waiga mbeca no irekwo atĩa bathi ĩbara rĩ ndĩrarĩha mũkawa rĩ ndũrarĩha na hĩndĩ ĩyo wetereire okay mbia rĩu ũkona Mwangi rĩ tondũ nĩ aikarire gĩtĩ kĩrĩa no ũrarĩa mbia kĩ nĩguo mbia ciakwa njĩre mũini atĩrĩrĩ atongoria rĩa mwathurire rĩ kana ta rĩu arĩa mathurirwo thĩinĩ wa thirikari tũngĩga kũhe andũ acio support ya mahoya ya kĩrĩa kĩngĩ bũrũri bado no gũkwama no tũngĩmahe support andũ acio nĩ megũteithia bũrũri. Ũguo no iguo na ithuĩ twendaga tũheo support nĩgetha tũhote gwĩka atĩa tondũ we twanakorwo nawe ũini-inĩ na nĩ wĩ mũingĩ aini no enyewe mathũkirie society kĩ no mathũkirie society yao no korwo manyitana mauge aca tũkwenda matatũ yothe ĩinaga ĩrĩhe kĩ ĩrĩhe mbia tũkwenda bathi yothe ĩinaga ĩrĩhe mbeca tũkwenda mũkawa wothe ũhũraga nyĩmbo ũrĩhe mbeca kĩgiria kĩa mone mbia nĩkĩ nĩmekuona no inyuĩ enyewe rĩ no inyuĩ mũrathi kuga mbeca itigeke atĩa mũini wĩ gĩcagi rĩ wĩna kũrĩa rĩ ndoĩ maũndũ marĩa tũreka ithuĩ ndoĩ nĩma ndoĩ oĩ kĩama no kĩreka atĩa ũngĩona wĩ nĩ gĩakuire very true tondũ ndarĩ kĩndũ onaga no gĩakuire nĩ tondũ kana hihi kĩroneka ta gĩakuire tondũ andũ aya mena kaũtheri hanini rĩ nĩo marenda kũraga. Very true. Mũgĩkũyũ aigaga ita rĩtarĩ ndundu nĩyo yũĩ kĩrĩa thambũ ĩrĩa cokia wega cokia ũmenye mwĩroreri arakwĩrorera
itarĩ ndundu tera mwĩroreri wega itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũ memo. Good. Na rĩu nĩngũgoca Ngai tondũ wa mbere rĩu we wĩ thĩinĩ we thĩinĩ na mũkona magũrũ na rĩu no menya rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩera njikarĩre hau nawe ũikarĩre haha ũigue ũrĩa tũreka atĩa ũndũ ũyũ rĩu ũndũ ũyũ rĩu na we nĩwe woiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũyũ kwanja ũyũ wa mũthamaki ũrathurirwo His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto nĩ ũrakũrutire ũndũ mũnene mũno atĩ onawe no ũtuĩke kĩ president koguo ona gũtuĩka director tani ti aritũ nĩ Ngai anyita very true. rĩu rĩ njuge atĩrĩrĩ nĩgetha mathĩna marĩa tũkoragwo namo ma wĩini marĩagwo no aini nawe nĩ ũyũ niĩ nĩ njũĩ hau rĩu nĩ ũingĩrĩte ũngĩcera na mũndũ nĩ atĩ itoĩ kana ũngĩtuĩka mũrata wa mũndũ heragwo mũkũndũ mũcera na kĩ na mũkũndũ ekaga atĩa akũndũkaga ta rĩu harĩa ngeragĩra rĩ rĩu wĩna kahint nĩ ũĩ na rĩu rĩ ona tawe nayo ũrĩa mũini rĩ na andũ aini nĩ tũrĩ matwĩroreire nĩgetha maigue niĩ ta mũtongoria wao ũrĩa ingĩmera rĩ we ũngĩhota kũmera atĩa nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũgereire nawe na ũrĩa wonaga. Wa mbere mbona director kiugo ugire harĩa mbere na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mathĩna maku gũtirĩ ona mũciĩ nĩ ũrĩ challenges mũciĩ nĩ tiguo twĩna atumia tũikarĩte nao mĩaka 20 nĩ ũkoraga wakwa ndoraga mũno tondũ nĩ ũrĩte maita ta 3 milioni rĩu ũrĩa ũrakĩhikania ũmũthĩ rĩ na naigua no aroka tũkareconcile ketwarie na tũgathiĩ na mbere ũrĩa ũrahikania ũmũthĩ agaciara mwana ũmwe akauga nĩ aragio nĩ mũtumia rĩ mũndũ ũcio ũngĩmũcokeria atĩa mũndũ ũcio no ũmwĩrire nĩ kĩũria wanjũria mũndũ ũcio no ũmwĩrire atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩrutaga na rĩake nĩguo ma tondũ ndakorwo kuga nduĩkĩte kĩmenyi my father anjĩrire atĩrĩrĩ ngwĩre ngũthekie mũtumia wakwa ũrĩte mũno rĩ baitwa njĩrĩ na niĩ rĩ kĩmũra ĩ nĩguo mũtumia no wakwa kana no waku kĩmũra ĩ baba no wakwa ũgũtũrohikanagia nĩguo menya twĩ mĩtambo-inĩ tũrĩ o mĩtambo-inĩ tũtirĩ ngũra gũkũ nĩ stress free na mĩtambĩro yakwa karĩ wega mũno akĩnjĩra atĩrĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ woka ngũhe handbaici wanjũria atĩa ngĩmera mũndũ ndakĩũrire mũno rĩu ngwĩka atĩa baba na rĩu na nĩguo nĩ ndahikanĩtie rĩngĩ na ngagĩa bamĩrĩ na we nĩ ũkĩũĩ ciana icio nĩ ndagĩcithomithia na ciarĩkia macukuru anjũririe atĩrĩrĩ ndĩ mĩtambo-inĩ nĩ itakĩithaga niĩ haha nĩ njugaga ndarĩ mũrebi ndanagucia bangi thigara nĩ ngucĩtie mbakĩ nĩ ndĩte ũkũnyanĩka nakĩ rĩu niĩ ũtirĩ na ndĩ mũkũrinũ na ũcoke ũmere ona ngundi nĩ ũrũaga I'm a boxer by profession mũndũ angĩũka gũkũrehe ũrimũ atĩ tondũ wĩ mũkũri ona nĩ moĩ mũkaro mũthuri twagĩthũkĩria rĩtwa mũno ndirathũkia by the way I'm a boxer by professional ona nĩ gũcoka nĩ ndĩramenya nĩ mwathani ũkũhoreretie niĩ nĩ njũĩ Ngai ũcio tuge ũhoro wake nĩ ũkũhorere nĩ kũrĩa nĩ moĩ kambũri no I'm a boxer by professional na no wega na nĩ tũgũcoka kũrehe content icio nĩ ngũcoka gũcirehe no anyita rĩu baba anjũririe atĩrĩrĩ woka ũguo tondũ mũkangu nĩ oraga mũno nĩwe ũraga kana nĩwe mũingataga ngĩmũra nĩwe ũraga ũrĩ wa mũingata rĩaku rĩmwe ngĩmũra aca thiĩ mũingate ngĩrigwo ũyũ mũthuri anjĩra nĩkĩĩ gĩatũma ũguo nginya maĩ mathaa akĩmũria yani ũguo nĩguo ũrera ariumagana na kuo ũka gũtũrehera mathĩna make haha kwenda rĩa kwako niĩ ndetaga ũ baba ndarĩ nyina na ndarĩ ithe na ndakwĩra atĩrĩ gathuri gũtirĩ kwahanĩka ũguo rĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ ũcio tondũ nderire mũndũ ũcio rĩu tondũ nĩ ũthire mũno rĩ niĩ rĩu ngwenda ũthiĩ biũ rĩu reke Ngai ahe mũndũ tũgũkindĩria na rĩu oha mĩrigo nĩ tondũ rĩu ciana rĩu nĩ ikĩnenehire twahurũka mũndũ ũcio rĩrĩa onire ona ndatua itua rĩ noguo akindĩririe nyũmba na mũciĩ ũcio nĩ ũranyita rĩu rĩ the same case
each and every company kana each and every institution yothe hindi ciothe we wi hau we Mwangi we ni uramenya uria kiama kia music githiaga mwini ro roka tha ici nduru ngimuiguithia mbeca itiuraga sa nduru ngimuiguithia matatu itirariha nduru ngimuiguithia mukawa ndurariha ni ranyita no ithuĩ twĩ haha tha ici rĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo kwĩna corruption ya kuma thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrarĩ kuo na nĩ twĩtĩkĩtie tha ici nama atĩ thirikari ĩno ĩkorwo nĩ kũrũmĩrĩra nĩgetha ona wĩra wanyu wĩke atĩa kũrũmĩrĩra kĩhoto ona wĩra witũ ũhũthe brother ma ũtũhũthĩre na niĩ no nyende kwarĩria mũini ndĩmwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo ithuĩ aini acio na no ithuĩ twatua kũgoma nĩ tũgomaga twatua kwaria nĩ twaragia na kumĩra nĩ tumĩraga na mathigi twa decide nĩ ũũ na harĩa tũkũmenyera nĩ mwanjia kũrogota mbeca nĩ mũgũtũne iria ciĩ citũ rĩu nĩ tũmenyaga nĩguo no anyita tondũ ithuĩ na record you have the record yes rĩu ona no njuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ matukũ manyu no marathiĩ na nĩ gũthira marathira na no gũka andũ angĩ rĩ Ngai atũrehere andũ angĩ na bwana director Mwangi no nyende bado tũcokerie wabici ngatho arĩa mũrutithanagia nao wĩra CEO Ezekiel Mutua Asiamani Muri Lazarus director wa Central FK Derito na wa Rift Valley yes Maina Paul unaona we ona Maina mwere ndagite karogaro Maina agĩciarwo ngĩmuonaga Maina ndamwĩrire atĩrĩrĩ na nĩoĩ Nakuru yes ndamwĩrire atĩrĩ Maina we wonire gĩtĩ kĩu tondũ ndathamire Naikuru koni nĩ ndarĩ kuu ndangĩoire nĩ ndingĩoire obvious nĩ karathaga Nakuru rĩ wagurĩte othe Uhuru wa mbeũ ndakiumagarire Maina Ngai akũrathime mũno gathuri Ngai akũrathime onake nĩ agũka mĩtambo-inĩ ĩkĩrĩa mũthuri ũyũ nake nĩ oĩ kwaria Gĩkũyũ na rĩu nona maũndũ macio mothe tũraria ũyũ Cisia ũyũ mũndũ Morosi Mũrira Wanjĩ ũcio rĩ nĩ director wa Western na nĩ oĩ kwaria Gĩkũyũ nĩ ekwenda ũke haha onake nona ũkareke igerĩtwo rĩake na Gĩkũyũ arie maũndũ merĩ ma Gĩthũngũ nĩ oĩ acoke akwĩre he is my friend mũndũ Morosi nĩ kuga atĩ tondũ nĩ mũndũ wake nĩ rwende mũno nĩ mũrata wakwa mũno mũthuri nĩ ndaigua nĩ wacokeria wabici ngatho na aini magĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno atĩ ithuĩ ona korwo twehera a Mwangi na arĩa marĩ kuo nĩ tũrareirwo CEO wa mbere mũthomu CEO ũĩ ruo rwa mũini CEO ũyũ ũhoteza copyright etagwo Dr. Ezekiel Mutua na MCSK matikona CEO ũngĩ mwega ta ũcio wa mbere mũndũ ũyũ nginya nĩ bũrũri ũguo mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel kũrũgama ũguo maramenya ũcio ndarĩ itherũ nĩgũririkana nginya he rwĩmbo abanĩte nĩ ũndũ wa andũ kũina kĩrĩa kĩrĩ kĩi rĩu nĩ maũndũ macio nĩ magĩthirire rĩu akĩrĩ music nĩ thĩinĩ na nĩ mũndũ tũheaga hope atũheaga hope nene mũno na niĩ ndĩretĩkia music copyright will never remain the same kĩu nĩ Gĩthũngũ na ndũnerũma rũrĩmĩ music copyright will never remain the same etagwo atĩa ĩna Ezekiel Mutua ona director arĩa marĩũka thutha witũ to nginya tũtũre kuo Ngai arathime mũthuri ũcio gwĩtwo Ezekiel koguo no njũrie aini tũnyitĩrĩre mũthuri ũcio na mahoya mũno na he kĩndũ ũkugĩte ũhoro wa gũtua itua tondũ andũ matirĩ matua yani wĩ thĩinĩ wa MCSK na bado ndũtuĩte itua rĩa kũmĩrũmĩrĩra na nĩkĩo ũramĩhũra anyita korwo nĩ ũtuĩte itua rĩ ũngĩthiĩ nayo na mathĩna mayo ũkĩmenyaga onayo no ĩkoimĩra anyita tarĩu korwo tũtirarĩ behind mũthuri ũyũ tũrathurire ũyũ president rĩ angetoboa lakini tulikuwa nyuma yake na maombi na kufunga nginya tukora mahoya-inĩ nigetha akinyanĩrie kĩoneki gĩake gĩa gũtuĩka president rĩu mũthĩ nĩ president tũrorere gwĩka atĩa koguo no twĩre aini atĩrĩrĩ nĩ matige kũũra society yao
wanyita nĩ mekĩre society yao hinya na magerie kwarĩria andũ makamera rĩ hai aini mbia ciao nĩgetha makenere kĩrĩa mainaga thaa ici gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ kĩo. We have the court order ya borithi, inyuĩ borithi thiĩi mũteithie Waimbaji moe mbia ciao, no nĩ tondũ wa siasa iria ikoretwo bũrũri-inĩ we wanacimenya haifanyiki. And we have the court order iho mũini tũngĩkũrutĩra ũũ mũthigari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ barabara arogamie matatũ ĩkũrĩhe mbia ciaku we. Mũthigari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũkawa-inĩ auge mũkawa ndũrĩ na license nĩ ũrĩhe license. No maũndũ macio matithiaga na mbere nĩkĩ karĩ bũrũri ũrĩkũ tũrĩ. Koguo njĩre mũini atĩrĩrĩ, korwo mũini no aheo nyamũ ĩtagwo enforcement wanyita na nĩgetha andũ arĩa maramũrogotera mbia makaimwo thigarire thutha, ona matatũ cicio cienyewe ingĩrĩha tu mbeca kũrĩha tu mbia ciagĩrwo na mbathi na kũrĩa kũngĩ icio tu kambũri nĩ njiganu. Ũigue kwĩna ka distribution nĩ kaimĩra onayo ũngĩgĩtheka nĩ kaiganu no ũmenye kwanja rĩu nĩ gwacenjirie na ini itũ nĩ manyite haha na mamenye ũũ kwanja tondũ arĩa mũno mahũragĩrwo nyĩmbo no mahũraga society no o ũrĩa music yaku ĩrarani mũno noguo ũrona mbeca iria nyingĩ. Koguo ngari na kĩrĩa kũngĩ na kawa ingĩtĩkĩra kũrĩha rĩ no wĩna mbia nyingĩ ĩtoreo music yake ararani mũno na ũcio music yake ararani mũno na igũrũ rĩ no oroya gĩboko tondũ nĩ ahota gũthiĩ gũkinyĩra mũtongoria fulani mahũre music copyright. Ũcio nĩ director tũgwo Mr. Mwangi nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ tondũ wa kũmenya ũhoro makĩria tondũ wa mathaa maitũ ũrĩa mathiĩte no nyende we ũngĩenda kwaranĩria na brother Mwangi na njĩra o yothe ũtirambakania wĩkũ diaspora gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arata akwa nĩkĩo kĩigaga family no ũkorwo ũkĩenda kwaranĩria na Mr. Mwangi na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Namba ya Mr. Mwangi nĩ 0723 324 623 na ndihoragia I know that 0723 324 623 that's my number. Iyo ni namba ya director mutungatiri my brother Mr. Mwangi John Njoroge muhurire thimu tumai ndugu na mutikarigo ni kuhurira thimu aratakwa mutirahurira thimu wega na thikũ ici mutinjĩkagia kĩndũ nĩ kĩ ndamwĩkire na twarĩrie mbũini haha tũkĩrĩkĩria tũmere atĩrĩrĩ aikorwo nĩ ũkwenda kũregister nyĩmbo ciaku namba ĩyo twakũhe kana namba ya kambũri ĩrĩa heanaga mĩtambo-inĩ mũhũrĩre thimũ ũmwĩre na nyĩmbo ciakwa ndiĩ ndĩra register nĩ ngwenda ũnyonia ngũ register kana ũhũre namba ĩyo yakwa nĩgetha ũkorwo ũini waku rĩ wĩ thĩinĩ wa society ũkĩaria ũhoro wa kũina rĩ ũgakorwo thĩinĩ wa kĩ tũcoke twarĩrie aini aitũ tũkĩrĩkĩria tũmere atĩrĩrĩ ũkai tũnyitane rĩu tũcarie mbia tweherie mbara tũcarie mbeca tweherie differences na macoke mamenye ũini nĩ biacara ona tũkĩgocaga Ngai it's a business na rĩu rĩ twathũkia biacara itũ rĩ twateithia nakĩ ũngĩina wage kuonaga kĩndũ 0723023684 iyo niyo mitambo ya nikio kiigaga Ngai aromũrathima Ngai aromwĩka wega Ngai aromũhingĩria ũrĩa mwĩrirĩirie na mũhingĩria ũrĩa mwĩtwarĩte na andũ othe mauge ameni na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa mwana gũtuĩke guo nĩ gũtuĩke guo asante uga rĩngĩ wega na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru nĩ gũtuĩke guo rĩa mwana nĩrĩo rĩa mũriũ hallelujah that's it.